Ndũgamano gatagatĩ ka ngavana wa kaũntĩ ya Nairobi Johnson Sakaja na mũnini wa President Rigathĩ Gachagua no ĩthiĩte na mbere na kũgucĩria mawoni matiganĩte kuma kũrĩ ikundi itiganĩte gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi. Happy birthday dear baba. Atongoria a mbeũ njĩthĩ ya kĩama kĩa ODM kuma icigo-inĩ 17 cia ũmbunge kaũntĩ-inĩ ya Nairobi nĩo a ica ikuhĩ gũikia mũhwa wao wĩgiĩ ndũgamano ĩno, makĩũria mũnini wa President Rigathĩ Gachagua atige kũingĩrĩra mĩrutĩre ya wĩra ya ngavana Sakaja. Kama Gachagua anataka kuwa governor, a resign, akuje tumchague, ama simame na mtu tuone kama atashinda atakuwa governor Nairobi. Wachia Sakaja kazi yake afanye, alichaguliwa. Na Sakaja hakuchaguliwa na kabila moja. Sakaja alichaguliwa na kabila zote Nairobi. Sisi kama mavijana tumechoka, tunaumia, hatuna makazi. Sisi tunabishana hapa chini, tunakaa tunataka kujua kwa nini governor anabishana na deputy, na at the end of the day sisi ndio tunaumia. Wao ni watu wako na makazi zao, wanapata mshahara, sisi hatuko kwa payroll. Kama Sakaja anasema kuna sheria zinafaa zifanywe na ziwekwe Nairobi, tafadhali Gachagua, wacha sheria ifanye kazi yake Nairobi. Kama amesema matatu kuna area zimejaa, ni ukweli, kuna area zimejaa, wacha zisongeshwe kidogo, hazitolewi zote. Atongoria aya morĩtie mũnini wa President ekĩrĩre kũruta wĩra ũrĩa athukĩirwo nĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto ta mũnini wake handũ-inĩ ha gwĩkuruhania na mbara itarĩ na ũguni, makiuga Sakaja athurirwo nĩ ndũrĩrĩ itiganĩte iria ikoragwo mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Amesahau kufanya kazi yake ya udeputy, anataka kufanya kazi ya Nairobi. Sisi kama vijana, sisi ndo tulichagua Sakaja kama governor. Na tunaambia Sakaja, usiogope, sisi tuko nyuma yako kama vijana wa ODM. Makĩranĩra wĩrutĩri wao wa kũrutithania wĩra na thirikari ya ihinda rĩrĩ, atongoria aya nĩ maugĩte ihinda rĩa ũteti nĩ rĩkinyĩte mũthia kũrĩa marutĩte mũkana wa kũrũrũngana kũregana na mĩario ya Gachagua. Na tunaambia MCAs wa Azimio na MCAs wa ODM haswa, shikilieni Sakaja afanye kazi. Mtu asijaribu kukuja hapo na pesa kidogo kidogo ati anataka kuimpeach Sakaja. Impeachment yote ya Sakaja hiyo tutabadilisha ikuwe impeachment ya deputy president, si ndio? Mĩario ya mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua mweri mũhĩtũku nĩyo ĩtuĩkĩte kĩhumo kĩa njũkanĩro cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka Rigathĩ na Sakaja. Na nimemwambia gavana wa Nairobi tutakaa chini na yeye kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Mimi ndio niliketisha Wakikuyu pale Nairobi nikawaambia wamchague, na nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yoyote ambaye anaamua ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane. Hatutaki speed mingi sana, twende polepole, si ndio? Hiyo maneno ati ya kutoa matatu nini, hiyo maneno haiwezekani. Change is difficult, but change is inevitable. I heard somebody saying that Sakaja, ujui Nairobi ilikuwa hivyo kabla uzaliwe. That's why I'm governor. I can't leave it to be how it was before I was born. We must change it. Sakaja akoretwo akiuga arĩ na ũnyiti mbaru kuma kũrĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto mĩhang'o-inĩ yake ya gũcokia riri wa kaunti ya Nairobi. Please keep the noise away from our children. You have our support. And ensure that the standards of the city of Nairobi are the standards of the capital city of Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.